Oshwetagwo Lady Wanja mwenyewe. Thank you so much. Gokonegwa kameme kayo kamo igitugithi na mbere na gucanjamuka na nie njitagwo baby top. Getwo General Gakoge kana mugaka. Yani auga wendo wa thakame no hurunjukire. Ni gucokeria Joseph Wainaina. Ni ugicagi wa mugiaga muingi. Todo Wainaina kwaria mari. Kisi ndenge kugurukia ati tuike atiriri. Ate ni waringika. Ati tha ciothe no kisi. Mwanake wa tha ici aga kisi ona ndakwira auka twambe utanathi toro ogo mathigana makiuma cukuru ri aki hug me baby horo cio ni muiganu no tene Gwiciria Wainaina either ni ugitene wa muriaga tondu ona mutumia na akiuma mugunda ri ana maundu maya matiakinyite wega ona akiuma nginya bafu kana kuria kungiri no nginya wi ohe cuka muraihu warewa tene iko cire gukira tha ici ona wendo ari wika ucuhereire no ora ngari thie ihurite tondu waitirwo kihurunjuka no niguo mwega etagwo Jose Wainaina no tukuinirwo ni Lady Wanja kanise tugithie na mbere na gucanjamuka ni njitagwo baby top getwo General Gakoge aka mugaka tha ithano ikahitukia ndagika 23 ndugathenge tugukorwo twi nginya kuria gwitagwo live on Facebook magicama muturire ni makwanjiriria anytime koguo tha ithano ina ndagika 23 matha ukimenyithio ni Gomo kana Go monthly packages kuma Safaricom. Kugura Go monthly package hura star 544# kana ugure kugerera my Safaricom app ucoke spin the wheel wihotanire iheo hau kwina guaranteed makiria ma milioni data cia kwihotanirwo milioni 1 o mweri na mbeca farifari thiini wa M-Pesa o hamwe na data mundu wothe ni muhotani na Go monthly kuma Safaricom. Kenera kuhura thimu utai na stress wagura Go monthly ya o mweri na wagura ndukariganirwo ni spin the wheel wihotanire Gomo kana Go monthly packages kuma Safaricom. Very well. Leo tugithia na mbere na gucanjamuka ni wega gugutuma kuria kwa Brico Homes. Yeni. Na gugutuma kwa Brico Homes wenda gwitwara oficini ciao ukumacerera Jewel Complex. Makoragwo second floor haria Roy Sambo kurigania na TRM. Brico Homes Limited ni maragwitira broti thiini wa Almasi Gardens Matu. Kundu kwega guthaka gwaka mucii kana nyumba cia biashara na kana kurima broti cia kilomita 1 tu oima Thika Garissa Road na ndagika 8 tu kuma Matu town. Ni broti cia 50 by 100 thiini wa Almasi Gardens Matu ukenderio na thogora wa 330,000 wona wagura cash na marihi maya ni ngurire ni hamwe na title thogora wa title kubukure ha deposit ya 50,000 balance urihe na meri 6 site visit ni o muthenya hora 0721 077 077 0721 077 Wegenya ni urathoma githomo gya CBC kana 844 muno magakorwo magithoma mutambo-ini niguo tureta digital learning murutwo agathoma ta kwenyerio na mwarimu mwena uria ungi wa machine iria arahuthira kana ni thimu kana ni tablet kana ni laptop kana ni computer you name it nginya akanyita uhoro ukaheo results ukaheo report cia mwana waku we muciari na ndurabatara guikaria mwana ucio ni agukorwo agibanga ni agukorwo akiheo instruction
options. Yes. Agathoma na niko download app ya Mwalimu Plus app kwa itokera Apple Store kana Google Play Store ya thimo yaku mwana agakorwo agithoma. Muthenya wao mothe urerwo nyakuwa mamili ndani ya 77 hours. Ate wena guarantee ya kuhotana 1.4 million Kenya shillings every hour na kugeria kwa loto na shilingi 70 peke yake. 77700 account ekira kameme shilingi 70 weterere kuinukia 1.4 million Kenya shillings. Tugushokerera na magesha gwa kameme thaa ithano ikahetukia ndagika 26. Mathaa ukimenyithio ni K24 Plus. K24 Plus. Come, Nikuplug. Fisco Africa manyitanire na Sami K kiumia mweri 16 ni maragwitira igongona ria kiria gucokia ngatho ndigeriganirwo concert and Thanksgiving Sunday Royal Stadium ni muthenya wa kugosha na gucokia ngatho. Sami K ni magaretoni ainita Moigai wa Njoroge, Shiro wa GP, Phyllis Muthia, Mary Lincoln, Ben Gathai, Nagege. Na guo mogithi origithio ni Samido wa ithaka wa Jane, Jose Gadutura, Gathe wa Jerry, Joyce wa Mama, Eddie Gathenge, Tony Young, na Kamoko. Igogona ri kahubũrĩri-inĩ His Excellency Deputy President Ricky G na CS Moses Kuria na atongoria angĩ aingĩ nĩ maimagarĩtwo nĩ kambuni ta Fisco Africa, K-Unity, Betals Driving School na National Bank. Koigera nĩ free. Oekuona wena nginya mutharaba ndireciria wena maundu maingi omothe ndena ri. Yes. Ohari ya Calvary. Nyabatire gorigotha. Na wagicoka wagithondekwo njuĩrĩ wega. Yes. Wenyua muthuri wetagwo lipstick. Omothe ndwe ni tugoragwo TV-inĩ no nginya tugakĩgacĩra kidogo. Ndoe rĩu mandĩko meho we ũthecaga nyamo. Cleanliness is secondary to godliness. Ndingĩenda kũgũithia jeci. Ona muthuri ũyũ gwĩtwo mũgaka nĩ ndona ekĩrĩte tũthogithi very nice. Nĩ ndona we ekuoĩ. Amanjĩte chati ya white na thogithi cia white. Nĩ ũhoro mũnene. Tũgĩcanjamũka. Yes. Karibu sana kuma itigana na rĩrĩgana ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa kameme. Yes. Nigetha tũthiĩ moja kwa moja nginya magesha-inĩ ma mũtũrĩre na nĩtũgũkorwo twĩ live on Facebook. Yes. Wewe hautakuwa kwenye mtambo wa kameme wakĩinũka kana rĩrĩa ũrĩkorwo wĩ data-inĩ na rĩrĩa ũrĩkorwo wĩ thĩinĩ wa wifi. Coka harĩa thutha mathaa ma gũcanjamũka ũthiĩ ũrũmĩrĩre magesha na nĩũgũkĩigua kiugo kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Geithania Apostle. Thank you muno baby top. Yes. Now you are looking gorgeous. Thank you. Very gorgeous. Aya bazuneke na ndari aroiga ũguo very gorgeous. Ekogereire. Nĩ njugire ndauga ngĩthiĩ kwa waziri rĩ. Waziri angiuma gĩtĩ-inĩ. Ũrĩa monagĩra mũndũ CCTV-inĩ. Erehe amũrie umehudumiwa. Nĩguo ndĩnjĩraga gũthiĩ handũ baby top. Ndathiaga gũteithia andũ thibitarĩ. Rĩu ndakora arwaru rĩ. Manjirie gũka ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Tathomera ũnjĩre ndawa ici nguoya kũ. Na he hĩndĩ ũngĩthiĩ andũ mohone nĩwe mũgonjwa. Wajia kũria unataka kuona daktari mgani? No nginya tũgebanga. No nginya Thank you so much. Na ngeithia mũthikĩrĩria wothe wa kameme. Na harĩa ohothe marĩ kũrĩ maranjĩra me ngari-inĩ kũrĩ maranjĩra matũthikagĩrĩria twarĩkia ũguo wamera mũndũ athiĩ agaikara thĩ kahora. Koguo othe mageithĩke harĩa marĩ. Nĩ tondũ mũthenya wa mũthĩ baby top rĩ ndenda gũka kwĩra andũ atĩrĩrĩ kũringana na rwĩmbo rũu twainĩrwo nĩ mũini rĩ wĩtagwo Beni Gĩthae. Beni Gĩthae rĩ roho wa kaini nĩguo ũtuĩkĩte mageca thikũ ici. Andũ matuĩkĩte oragani magatuĩka andũ a ũiru magatuĩka andũ matarĩ na kĩharĩro. You see atĩ ndingĩenda kuona baby top tarĩ ũguo wĩ mũthaka nĩ kwanjia aragũrĩirwo no wanyona na kamũtharaba. Ona matiugaga aragũrĩirwo kĩragũrĩirwo no kĩrĩtu kĩu kĩa rũnja. You know mũndũ anyona nĩ kamũtharaba kana hari barori thikũ ici karathime araheirwo no kĩra mũtharaba karĩ ũrĩa wa JJ
kiraheirwo ni JJ kiraheirwo ni JJ ino ngikeigua you see ukiraga andu atia kou kaini roho wa kaini wa kurira andu muhuko roho wa uiru na riu ri kirathimo itiganaine bebeto o mundu na kirathimo giake githae ni atwira koguo hindi ria wona bebeto ni arathimo horera Ngai ndakwageire kanyamu Ngai ti mutheni ona we ihinda ria kuria kinyari githe to uri kirathimo koguo na tondu ni nyendaga tukiingira magecaine tugathoma na kiugo andu matikanjia kuga riu ninge ni anjia you see riu ninge ni anjia wa muigua ndenda tuthome ibuku ria kiambiriria 4 kiambiriria 4 muhari wa kanana kiambiriria 4 Genesis 4 na ni Joyce station ya gupina kuria turathoma kiambiriria 4 Genesis 4 8 to 9 8 to 9 yes mandiko makoiga atiriri yes Kaini agikira muru wa nyina aviria atiri ni waigua kwanza aria maturiaga bebeto matire hanene na ithuĩ yes matire hanene oh yes ndweciria ati no nyume Murang'a ngari andu a Nyandarua ari yakwa ndimethaga Murang'a hau uri Marago ndimethaga Marago yes you see tondu acio nio manjui acio nio makuonete ugikura acio nio maigaga uyu you will amount to nothing heka undu ndronire andu makiuga atire Facebook mwalimu wa mauri sema ati tutafika tutaenda bali huku ni wapi hapa ni wapi tondu mwalimu wa mauri yakiwe wakiri ndongo mothi in fact ni mwalimu hakwa ndikumugweta no kwere mwenda nyitire 0/100 ni ciari mona ndienda hakwaria tondu manyonete rebuhekie jita riri 29/100 ma anjetiria akinjariria gikuya akinjira manjitaga wasara njira tu urayire kwau igwe ni kuyira no kai no ndaiyite kuyira ndaiyite ha head boy you see no riu thina ri head boy yetagwo Karigi na ni riu hari andikite Karigi ri andika Karigi no ne ngondu ya ndomba hari akanja sorry na nie ngakanja you see riu nani ndamenya kani hakarege ngemwira nake oya ibuku ekiria karatathi gake ga history na ga githweri onake ne yeire onake haria ngajite ni akanjite ni moyanaire ni twonanagia you see koguo aria maturiaga twinao kikulacho kinguo ni moko aria turia nao nyama aria tuthia nao icera acio nio nake Kaini agikira muru wa nyina afiria atiriri muru wa nyina ni tuthie mugunda agitwo o uria mamenyerete gwitanaga tuthie tukanywe iri apostle tuthie tukarie kanyama ni tuthie mahoya acio no maturiaga akimwira ni tuthie mugunda na meku mugunda Kaini agiukirira muru wa nyina akimuraga muru wa nyina akimuraga ya githongo kwanja yugaga wega tondu yugaga atiriri and Cain tricked Abel so triki etwara akimwita na twara na gwiciria ni mamenyerete riri gugithia hi mugunda hamwe na magaikorwo mena unity no kumbe Kaini theine wake ri arenda kumunina ani na Abel niki Abel tondu ariri ni marutire Ngai gongona na mundu gwitwo Aviri agithie akioya kagondu karia kega nake mundu gwitwo Kaini ri tondu ari muremi ri aitwarira Ngai biribiri mwathani kuhutia biribiri tirutaga magongona agitwara biribiri kabici na honge ni areka kagondu karacacaya to magutoguo you see kaguku mwathani riria arekia we no urekia kuria nyama we biribiri hapana ndongeria mwathani akirega igongona ria Kaini you see na Ngai yake mwariria kimwira atiriri wanyitwo ni uiru niki ona we ungika wega ri ithi to ngugikwamukira na ni tondu ni weka uru ri gikuo na mehia magwetereire gwaku murango-ini yes ni handu marutanitie kunene verse 9 ikiuga atiriri mwathani agikiuria Kaini atiri
eha moro wa maitoguo abiri na Kaini akimucokeria atiri ye ndioe kare nie menyagirira moro wa maito am I his keeper urajoria ndeto iriku kuri andu mangikuraga kana magiuraga mundu na mahingure WhatsApp group na matuike ma admin toni maramenya maguthikite itherero makoigaga ndire ciria ngoro yakwa iranjira no ngane na gukuruguru yani magateithia nduritie yes ogwo roho wa Kaini niguo uyurite andu muthenya wa muthi nginya mawira-ini roho wa woiru nginya micii-ini gwitu nginya makanitha-ini nginya ihiko-ini roho wa woiru kwanja athuri mena woiru muingi muno thiko ici reke tuthe tuke Kenya bende tuote hanini atumia tutige tutetio muno ukatuthe nitukuhiriria gakugi ukaroroko na yes. Ngai no akurathime wewe mutumia nigetha urugamie gwaku niguo you see muthuri ndaranengere mutumia wake riri space ya gukura ati riu tondu ni waigua ni wetwo mageca muthenya wakwa ndangirara toro wathie kuu kumbu wathie uraingiri you know athuri reke maleke atumia ao makure yes. you see negere mutumia good environment tiga handu riu athuri amwe ri matigite gutuika athuri magatuika toini ni toini kwao micii Kaini gatura gatirikaga mutumia kamwiraga ngaki na athuri kwa jamena bata muno na mbia cia atumia na maracirita furai athuri mbia cia atumia maracitira mata ati muthuri onena kingotore giake no na bata ta kiria kia mutumia ikare muhunyu nigetha mutumia ikare muhunyu tondu ti kindu kingi ikare atari roho wa woiru roho wa Kaini ati waigua mutumia waku ni athia guthaka deal ni aheo ria njomo riu ukanjia kuga na ni oe nyumba ya gicagi ni yuraga atumia igiakire meakire nyumba na no ciana ni ikuingatwa bore bithi nigetha ciaku ithire oh no biatigwa kihungu tukabara you see ciake ni ciake handu ha muthuri igiatiriri mundu wakwa wona ria njomo fine ekoguo kirute tumabata twaku no ukinjikie kanyamu kanini twikiona nona na ithuo menya ithu tutire thina na mbeca tutire thina na mbia no thuri riu wareti mekagira tumagana no kiria no makiri the wa thogithi no riu he thogithi ndona tukuhe tutingihota kuhitha tutamogaka ene njigua ne matigaga wareti ngari-ini injini-ini rungu rwaite mutumia ndagateithike he muthuri ungi murata wakwa aindukire muriu akirora mutumia agitwiria mutumia akiora mutumia ndarona nake mutumia acanurite maitho aratwarana nake uguo akiruta mbeca agiikia thi wa kapeti iria ingi agithinikira giti-ini na mutumia akimwira nie ndathie toro koguo muthuri uyu ni ari 100% sure mutumia ndari undu gutiake haria githe kia ngoroteire mutumia okiria kia kapeti igoro aciruta eugathe rucini ri ahanaga ngukwira enda kurekia kurura nyumba ararigwo kandira igire ku no ni arenda ciake icikare aria cia mutumia you see andu ni maikare thi nigetha riri ona nyeni ikirike ni mutumia atari kanyamu ona nyeni itirikaga oririkana wena mswali oririkana wena icengeneire kutukombaga Sara wena furisa iyo soke mundu akagukwira na riu ri oikaire atia okuona no no furisa ngi ndakoni furisa no ni mutumia na kangotore gake ona ndubataraga gwetia nyeni ni kwiragwo na uinukete ni omuthi ngaikorwo rugeirwo tucabaci ni gukuruga cabaci na ka beef stew na ka beef stew atumaguta tungidronie supermarket twina herbs twakuruga twina herbs you see no ri athuri nao ri magatuika mena roho wa woiru muno mahanite Kaini kwao mici
ngari ati mutumia ucio athie kugura nguo iguaga eno wagorire ri wekira nguo njeru thiku ici ni urekira muno na ni urahinja kai wirorire atia kai wirorire atia nikio kipire fiti uguo ona ni gukwira ni aramisi kugia mami wao ni one abe aguthece ihu abe aguthece ni getha tuike shameless abe oniginoke makarigo atiriri atumia atutiugaga aca igagira na hau ukameria katawa ukamwira twende kazi njambe gakirutaniria kuma ndiramenya kana ni hormones ireganite ndiramenya ni atia you see tondu urona ni gukunuha tondu mundu ni gukunuha arakunuha na tutiroiga ciana ni njuru ciana ni igio na ni matiko no tiga kuwe koguo tondu urona uria ungi ni kamwiri ni gokire wega muno kamwiri ni tunyuire tu acid aroreire nyama uigana riri ivuva you see na riu thina ni undu umwe bebe top jigwa andu aria menda nene no ni kuigua ndio gacokaga na thiini acokia kunyamari gacoroge kanyuagwo ni nda gacorogari kanyuagwo ni nda na ndari kwagithia thayo na ndari handu agithia gitengere na akimeria baruni ni irakemerio na ni irakemerio you see ukarora riu ri ona manye ni arerehere mageca ukarora riu muthuri uyu agithia arathie ta nguo mai-ini nona ni nguo ndirikagira thiago ta nguo mai-ini riu arora na ndenda kuona mutumia akihenia na ndenda kuona mutumia ni akipire kashepu kega ni ahenirie ni muiru eni athuri aingi baby top ni undu wa uiru maturaga mahuragira atumia ao thimu no tiko ati wendo they are very ni kumwagagia magakorwo me very insecure ati kawe kuku ndiraigua inegene wajoke korio ni mundu kawe ya ndiraigua inegene nacio ne ame hau kamwe nao kotari urainuka kayo kumagira mageca thaa cigana you see ukarora kona muthuri tucio ena a lot of insecurity no cio endo tinde toro ukiria ku akenaga utari kanyamu ende nyumba ati ndadidio gutukira na macani etagwo dadi ona wito tumwitaga rojo tutimwitaga dadi uroka na macani you see ukaigua kiuria kamaria ndiragurire marathirire na hindi wega muraria ta ngurwe inaigua muraria ta ngurwe roho wa uiru ate mutumia gutingikinya muico wa mweri kana muthuri athia gwire 50 era mutumia wake koguo ici ithano wenda guciria ta thwiti kana uthondeke gacuiri ikore ogwika riu mutumia ahoyaga cia njuiri akahoya cia padi akahoya cia ndwara akahoya iria ingi magecana roho wa uiru ukaigua na wathie ndugekirwo iria ndirona nene oneire ku turi thondekagwo tukanyihio tugathondekererwo wega ri nituonyenda gukubania njuiriri thio wohwo kamucu ndukega kana wenje igue you see no ni aramenya atiriri atuona matokeleze ogwo baby top ri we wi mwega roho wa uiru roho wa kaini athuri mutinengeri atumia anyu space na nwaigwa kwanja ni wara kaini akungiria wara riu atumia aingi oigua ngai mamuthe wakwa nyendete ahuragira thimu after 1 hour ona ndendaga njikire mibuto one muthe wakwa tamaka ndenda njikire mibuto muthe wakwa wagwakwa anyenda ndi na skirt kwa jada ihu mukora nyitire ciande ni tumini imagine na ni mutumia wake na ni mutumia wake no we hari athuri maranjirire athuri ni marekiranira kamucere tondu ni wagura gikari kinene gitungu nigetha githi kiharagane Jehova ni waigua yes ni waigua roho wa uiru wa kaini agakoroga athuri maragithie kwaganga athuri maragithie nginya kwaganga thiko ici
ati tondu ni wona your business partner kana murata waku ni anjiria kurathimwo ni Ngai ukaigua maharuruka kuria makiharurukaga mundu agoka na kanyamu wi ureciria ni riri ni murata tutirega kurumanira indo mundu wakwa you see business partner ukona ni mwenzake nigetha uthii uharagane na njiraga andu atiriri mundu akihanda baby top ni ahande wega tondu no akagetha ahande wega kugu athuri matige wiru you see tondu ningi athuri angi mundu ringi na mbeca no mutumia wake da enjoyaga mbeca icio you see ni gucigua i enjoyagwo ni andu angi na kou in fact ni njokageria Ngai ngatho athuri aria matwaraga mutumia showroom agakwira wani thuri ari urenda tucemanie gwa kacia you see mutumia ucio na ona ndangihota kurithia nyenija tondu urarora kona ni ura appreciate wanja ni ura appreciate gwake no riu atumia kwa jaya hiku thiku ici reke ngwira baby top nyeni ciao itirakura iratuirwo tuta-ini ona itoimetie mathangu tondu riri baby top mutumia uyu ri no amuimire thayo mutumia uyu ndurekagireria indo ciaku hari we na mutumia tutibataraga indo nyingi tonginya uhe million aca no tereke tutige kugucaniria my basic need yes my basic need ugakorwo atiriri ni uramenya na njwiro ndirende gathondekwo itwara you know na ndirenda riri gathimu kega uguo na tumindira na gakuokera hega kuodro twana twaku turie tuirio twega toria baby top tumundu tunini toria baby top eragurire ko ga top kau tondu gecawa muno you see ono korwo no ka imitation uguthio ga same getagwo ga same ga same ri you see tuthio mugurire gukiri athuri baby top matio size ya tiriri bururi ya atumia ao no ungemoria ya mibango ya nja ni ya size 16 ukona cap dd DDD. Gotiro ndo matoi. Oh my God. Nuge boria mutumia bra ya mutumia waku size ni ki. Urenge wewe kagira 42 akurehere 34. Ya koika. Gatikiraga. Kana ringi wa thatebo akurehere 48 igue akehinga no mwikire muri andwana you see tundu to basic twa mutumia muthuri agireirwo gukorwo akicugurikira mutumia wake ndakenire muno ni Pastor Ben riria atuheire example uri akorire indo cikendio na haha akihiuka agithie na agitumanira mutumia wake ucio ni muthuri kamiri na no tondu ramuigwa no aratumanirwo no arume kou amathi manyitwo ati ni maranegena ni arume igwa arume hawa kaini urotoma ate kanitha ucio ni uranegena muno estate tikaba Pastor Ben menya reke kanitha onegeni ugiteithia andu kuruga gukira na roho wa kaini teithia andu bio tondu okogwe kanitha o kiritie miturire ya andu ni kanitha ucio twirigari ona gwito makanitha-ini gwita mundu kumwira ona neighbor yakwa no kono ni araragira itekumenya magai you see no riu haha ndironirie aretire hakuhi kaunti me Nairobi iheo kamutu mundu akari na we ndurarara toro kuhingwo andu mararire na ndweheana roho wa kaini roho wa uiru ungirotoma ni andu negena bio Pastor Ben ongerera imero nginya honi speaker wiri andu kai muteithike tondu wariri you know if andu matiendaga andu arengi magiteithika riu no ona andu maranegena na we aturaga hau na we aturaga hau na ndari ateithia nginya andu akwao ukarora kona kinya micii-ini gwitu he mundu wanjiririe atiriri Ngai atumikaga comfortable nigetha to comfort others you see ukarora kinya gwitu micii roho wa kaini ate Ngai atumikaga comfortable nigetha to comfort others no we wa mekwo comfortable ndungitikira go comfort nginya muru wa nyukwa kaba murage eherera giuthi atige gukugia you see ndungitikira go comfort mwana wa mwari wa nyukwa kaba murage nigetha riri matuike ngombo gwaku you see ukarora kona eno ni andu aingi muno makoragwo me ngombo kwao micii
ngombo kwao mĩciĩ na rĩu warora tari wakorwo for example rĩngĩ niĩ ngĩkĩinũka na ka paper bag ũguo rĩu mami-rĩ nĩamenyaga rĩrĩa ndĩrainũka no rĩrĩa my brother arainũka arũngiĩ-rĩ ndangĩmenya makosa sana roho wa wũiru roho wa kaini roho wa ũragani tũtige kũraga rĩrĩ cioneki cia andũ arĩa angĩ yes wamenya mũndũ ena kĩoneki-rĩ geria gũkĩhuhĩrĩria tarĩu baby top nĩ wahuhĩrĩirie hanene you see ũkĩhuhĩrĩria na ndwaiguire ndogo aca ndwathinĩkanirie atĩ potere ya mbari tĩthi wakuĩre na kũu ndwonjũragire you see onokorwo itarĩ perfect mũno nĩ wahuhĩrĩirie haheka ũũ ũmũthĩ ona ingĩreherwo macini cigana-rĩ nĩ haitangĩrũgama inde na confidence you see nakĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ ndũkanariganĩrwo nĩ ihiga rĩrĩa waicũhirio yes niĩ ndioĩkaine ũguo no rĩrĩa ndarĩikaririe ũguo na baby top ihiga ngĩanjia gũicũhio ũkĩanjia kũnjicũhia kinya tondũ ndũrĩ na wũiru yes you want to see my star shine you want to see me in the next level no rĩu andũ angĩkinya mawĩra-inĩ waigua kwĩna ka promotion mateng'eraga kwĩ mũnene na nduba amwĩkĩrĩire tũmaĩ ta tũtũ akamwĩra you want some water na hĩndĩ wa yathiĩ gwĩkĩra tũnduba you see ndĩramakire mũno mũtumia ũngĩ-rĩ kau nĩ kaũndũ karitaritũ kidogo ngwĩciria nĩ tũkaria thutha wa hema atĩ mendaga kũbutwo kwao wĩra-inĩ mathire makĩrwo atĩrĩrĩ kwa mũganga mũndũ athi arehe mũhano wa nyeni cia mũtumia ithondeketwo na ndoro na mũhano wa gacoroge mathiĩ maingĩre nacio rĩu cira-inĩ na ndĩrakwĩra nĩ anjĩraga atĩ aingĩra mũnene amwĩrire we nĩkĩ ũreka gũkũ atĩ ndabutirwo we nĩkĩ ũreka gũkũ ai we ndũngĩkorwo wĩ hau ta njĩtĩrai acia ngĩcoka ta HR arora nĩkĩ wĩ haha ũũ nĩwe ũgũthiĩte na tũmĩhano twa nyeni na gacoroge rĩu-rĩ makĩrĩ arata ta atatũ koguo rĩu waimaga waigua next-rĩ ũgakĩruta ũkanengere ũyũ ũngĩ ndakwĩra ũrĩa ũtathire na mũhiano nĩ abutirwo wĩra na oreke ngwĩre makiuma hau baby top ũmwe arwaririe ngakũ ũrĩa ũngĩ angĩrwara ngakũ ũrĩa wabutirwo-rĩ Ngai akĩmũhe wĩra kũndũ kũngĩ tondũ yarĩ rĩrĩ ũgo wĩkinya wĩra-inĩ atĩ mũndũ amenya nĩ ũroka maikoroboni-inĩ-rĩ kabarare agĩtwara tũmĩhano agĩitaga tũnyamũ haha mũrango-inĩ na ndangĩigua thoni back to the sender nĩ wũiru roho wa kaini magecama ũragerithĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mageca nĩkĩ yes ũgũteithĩka nakĩ atĩ tondũ apostle nĩ agerera mageca ũkarora kinya gwitũ mĩciĩ-inĩ atĩ mandũ nĩ maregire piũ atĩ ũiguaga arĩa ũngĩ ũroririe karĩo kwang'ania kũrĩthiagwo thoni rĩu ndĩraiguire mũtumia ũcio anyitirwo kũu enjaga agĩthiũrũrũka enjaga agĩthiũrũrũka marigũ-inĩ kaya apostle ikaraga western aca okũndĩ ta kwari handa nĩ gũkorwo connected marigũ-inĩ ona gatũndũ ĩno last week kũrakĩrĩ na kisanga atĩ andũ nĩ marekĩrĩrwo gĩko ũgathiĩ bata mũnene ũgathiĩ ũkĩrekagia kwene by the way I saw ũrathiĩ ũkĩrekagia bata mũnene kwene yes niĩ reke ngwĩre baby top me am a victim niĩ kwĩrĩ mwe ndokĩrire ngĩkora bata mũnene ũhakĩtwo metha yakwa na nyũmba na tũraire rĩu ũkĩrigwo ngoma ici-rĩ cingĩrĩire kũ roho wa wũiru roho wa kaini roho wa ũragani roho uratuma mundu kabarari agitwirania na murume guo nigetha heo mbia ndikatakihoera murume Ngai amuhe mbia isi atumia nao ona ithuĩ tutige muhahe muno nyitera hau atumia ndĩreciria atumia nĩ hakũrika oh my goodness nyakuwa mamilina loto 77700 account ekera kameme shiringi 70 wĩinũkie 1.4 million Kenya shillings ikihanda munyuge ithaa rĩrĩ tuhihinyĩtwo nĩ tũgũthomerwo mohoro
Matha Vita mohoro macio metereirwo muno nginya ni Joan wa Loto na no uragitwira kuria kwa Loto ni tugutwika millionaire o itha na 1.4 million Kenya shillings. Yes. Na kiwango iyo kiatwire ati family ria ehereirwo mwena wa mwisho wa rami ni rahoyo teithio. Thirikari ina mubango wa kugitira aremi a mucere kumana na mucere uria umaga na nja wa bururi. Very good. Macana mange maige ukamundu gwitwo Wangui wa Ndirango no mucere ucio nduri goko anyway thirikari ni aragia undu wiho kana ugoka kana utare woka kana uria wagiukite ni wagithirire anyway you never know eke marorwo muthenya wa umuthi ni ukuinukia shopping voucher ya 100 na Lotto Sabasaba ati winukie ginyagia 1.4 million Kenya shillings na mundu retwo Gregory ucoke wongererwo voucher eyo ya 100 ta mundu gwitwo David G. Yes. Na ni kuria kwa Lotto 77700 account kira kameme shiringi 70 peke yake ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official Twitter @Kameme101 Thank you so much gukunigwa Kameme magesha ma muturire Apostle Joyce twi hakwi korogia ithano ni tunge kihuta hutia atumia tatwira na ithwe citu ciiku atumia oiru ria menaguo raudi ino ri ni woiru wa gukorwo ati ndirenda kuonania ndi mutumia ati baby top ni aratherema ndirenda kuona my sister ria tuciaranirwo nake ni aratherema ndirenda kuona murata wakwa ni aratherema ndirenda kuona muthuri wa murata wakwa ni aratonga ukona ta nie nguteithika muno tondu muthuri wakwa ni aragurire brando you see na wakure rengi agithia na muithikirika na nduthi ndirenda kuigwa Wangui wa Ndirango ni arathoma mohoro wega ni one urenda akorore na ituna no na athie ndirongererwo mucara wake na mucara wake ndukuheo ukarigwa atumia ri niki turawindano tunawindana sana ati wanyitukia muthuri wene na moko na ni uramenya vio o ni muthuri wa ngania kava nawe urari ogithie nigetha muthuri uyu kiria thukumaga kurehere ndagatwarire murataguo na turuthia na muhahe Ngai kotoe we kotamoi ni ona ndigagwo nikimwiranaga nake ndeto cia maheni ona kuri arume ingi muno ona amwe maragithie mageka photoshop ukanyitithanio na mundurume no kerwo reke nguonie ndigugwikiria no ni ndukamuforwardire agakuonia umurume guo tarora message iria murume guo nyandikagira you see for what purpose kaini no umana kihoto ni atere baby top ithwe tutigokwira moko-ini ma kaini apana yes turugie itha tucokererie na magesha ma muturire roho wa kaini niguo turainira ungirotoma Mother ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera tunakuhitaji road safety campaign irongoreirie uhuthiri mwega wa barabara gukua andu aingi ugakiria muigana uria wagiriire ni mugaru na watho say no to overloading tunakuhitaji wiyandikithie umuthi Petans Driving School uyu ni mucie wa matho wa driving skill jitakereku Kenya na diaspora tosherere roiro kongethera stage Juja Makongeni Keno Muranga Lemuru Kagia kwina thoko Mwea Embu Chuka Makutano Meru na koge koige kana wiyandikithie kuhitũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke thimune 0721328383 kana 0705050504 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka muingi ukireherwo ni Isuzu NQR. Huyu jamaa anajulikana
kila mara yeye ananiwinda kama mnyama. Naambia yeye Mungu iko. Performance ya skuru ino yetu igakorwo ati twaumire top 3 tugaoka mboto muthiri. Mwananchi akitoka nyumbani na mboga zake hawezi kuuza manyanya hapa bila kuona watu wachache hapa. Arauka atinda kirangire wetaka ciana ngite goko na ivese. Ucio ni ndi master wa kabira riko. Uma weigiririku no shaba. Family irahereirwo mwena wa mwisho wa rami ni irahoya uteithio na thirikari na mubango wa kugitira arimi a mucere kumana na mucere uria umanaga na nja wa bururi. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Maya ni mohoro ma thaa thita cia miaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Family tanyiheire kenda kuma itura-ini ria mwisho wa rami kune gicigo-ini kia ubunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru marire makigogonwo ni heho thutha wa nyumba ciao kugwata mwaki muhoi waira na riu ni marahoya andu a wendi mwega hamwe na atongoria kwiyumiria na kumateithiriria matikagogonwo ni heho ringi. Mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini yo ni Wanjeri wa Kariuki. Aikari kuma itura ria downtown mwisho wa rami gicigo-ini bunge kia Njoro matigitwo magitara hathara nene thutha wa nyumba ciao kumuda mwaki hwai waira na kumatiga matari na gwa guikara ona kana kindu mangita kiao kuona matinahota kuhonokia ona ki. Amani sama kwajetaga mere wa wa Ngotho kuma maunano kwa mwisho wa rami itura-ini ria togora downtown muthenya wa umuthe kindu mathaa ma 4 nitugeire na mutino wa mwaki na gutire kire tuhotire kuhonokia tondu na andu aingi mama mawira-ini guko nitokera mundu agathi kwihangira nigetha wone kindu ngihe ciana ona nyumba ciana tondu no cia gukombora na riu kuma mathaa macio ma thainya ni kuheire tware monginya ni kuhonokio naki tware monginya ni mundu ekuhanganagia tu na kuhonokia mwana tondu indo ni gwetho cigethagwo. Aikaria magikaira andu a wendi mwega oro hamwe na atongoria ikiro itiganite kumetika mbu na kumateithiriria gucokereria miturire-ini yao. Amaritwa makwa njitagwo Samuel Kabugi ni twagia na mukasa wa andu kuhirwo ni nyumba na nyumba ciahia 12 na no tuhoe wendi andu amwe wendi wega to nigetha moke mamateithiririe tondu gutiri kindu ona kimwe tohota guthara. Maritwa makwa ni Bethi wa Njiro ndi muikari wa itura ria mwisho wa rami kwina ciana iraurirwo ni mbura thaa ici na nginya aciari ao angi me githaka uguo itire wa wikaro no na aciari ao magikinya matigukorwo na wikaro. Kuma itura ria downtown mwisho wa rami gicigo-ini bunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru 101.3 Kameme FM njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Ni ngatho Wanjeri wa Kariuki na itanya-ini ria kugitira murimi wa mucere guku bururi-ini kumana na mucere wa raithi uria umaga mabũrũri-inĩ ma nanja. Thirikari ni hotorete kwa ndandora thikimu itiganite niguo kugacirithia magetha ma mucere. Richard Mogo kuma kaunti-ini ya Kirinyaga. Ni kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya mai rubonge rwa urimi wa mai bururi-ini Efantas Kimotho akiaria gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Our deficit ito ya mucere ni nene muno no bado eno ni one of the project eguteithiriria so far with the 10,000 then an additional 15,000 to come plus project series twina cio ta hena project twina etagwo Bura ona ni turami expand kuma 6,000 ekorwo 15,000 na many other projects so social combined we are confident that horosho wa deficit ya mucere ntukota ku address confidently. Mwenani wake seneta wa Kirinyaga Kamau Murango ateterithitie ati mutaratara wa watho wa kuramata urimi wa mucere wona betukani gukura murimi kuma morituni matiganite aria makoragwa magumire arimi ma mucere bururi-ini. Ngiambiria kindu gwitwa rice bill ni undu wa management ya mucere uria twaketha thiini wa Mwea Mbura Hora Ahero na kuria kungi tondu ona tungika rima mucere tucoke twitigire arimi turete mucere kuma nanja no kuriko kuona kathina na mbiru era mweri 18 ndacoka thiini wa Senate njoke ndimikirie women rep gaceri amecukube thiini wa National Assembly niketha tubote kumurora mucere ta mucere utegutukane na indo iringi guku nake munini wa speaker mbunge-ini ya Kirinyaga Njinaro Jamumo akiuga thirikari ya Kirinyaga ni kunyitanira na thirikari nene mubango-ini wa kwarabura urimi wa mucere Mwea. Turona thirikari ono nene challenges iria rakora inacio ni undu wa kweheria ndaka mitaro-ini ya mucere ithuĩ twita county ni twagĩrĩirwo
gwetha gicunjĩ kĩa mbeca ciganona koguo budget ĩno tũrahĩtũkirie ĩno ya mwaka ũyũ rĩu wa 2023-2024 ĩtũrekĩrire birioni 15 tondu icio nĩcio tũronire ingĩhotire kũnyitana na thirikari ĩno nene ya Dr. Ruto nĩgetha tũhote gũthondeka mĩtaro itũ tondu ona tũkĩbingũraga kũndũ kwerũ gwa kũrĩma mũcere no nginya mara tuona makorwo makigana kũrĩma kũrĩa twarĩmaga mbere na kũu kwerũ na ũguo nĩguo ndagĩka ĩno na thirikari igĩka ngĩribotera Kameme Kayũka Mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Na thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩtĩkĩrĩte kana nĩ ĩrĩkĩtie kũngania igoti rĩa ciringi birioni 1.3 na nĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Mũrũgamĩrĩri wa ministry ya kĩgĩna na mĩbango kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia Daniel Ngumi augĩte ona kũrĩ ũguo nĩ maratanyĩte kũngania ciringi birioni 1.29. Mwaka ũrathirire nĩ twahotire collect 1.13 billion, twatanyĩte gũcollect 1.297 billion, kumaanisha nĩ twakinya 87% of the target revenue, of which thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo own source twacollectire 571 na hospitals twacollect 562 na kĩndũ gĩgwĩtwo contribution in lieu of rates nĩ twahotire collect 139 million. Nake mũrũgamĩrĩri wa ũngania wa igoti Kamunya Karundo augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩonekete kumana na mũingĩ wa kaunti ĩyo ya Laikipia gwĩtĩkĩra kũrĩha igoti ũtegũtindĩkĩrĩrio. Tũngĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ wathirire ũnganirie milioni 900 maithatũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũhote gũkinya hau tũkinyĩte nĩ ũndũ wa kuga atĩ mbeca ici tũrongania Laikipia ikinyĩrĩre Wanjiku harĩa arĩ ihote gũtwara kĩtagwo service delivery, tondũ mbeca cia kaunti magoti marĩa maganagio kaunti kĩndũ kĩrĩa kĩragio ta kĩrĩ tax no kĩretagwo land rates, no mbeca ici ingĩ ciothe nĩ mbeca ũrĩa ũrĩhaga nĩgetha ũheo some service kana ũteithĩke na ũndũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Isuzu NQR. Niwe wina deposit ya 230 no wigurire rori njerũ chua ya Isuzu NQR na mwambĩrĩrie kũruta wĩra waku nayo. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ ũraheo mweke wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩha. Ũyũ nĩ mũbango wa Isuzu gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia wĩra waku. Biashara haingoji. Sherera dira wa Isuzu hakuhĩ nawe kana ũhũre 0800-724-724 wĩgĩre rori ya Isuzu NQR ũmũthĩ. Isuzu NQR available for immediate delivery. Wakinya thainya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũba aka Bebito. Karibu sana mitambo-inĩ na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can Mwago Mutheri. Eure ni hatari. Wapere. Niko majitera na koma sabia. Ndeto icio kona itinge koma no nginya imenyeke thĩ ng'ima. Shajamuka. Bebito. Na General Gakogi. Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayũka Mũingĩ tũgĩcanjamũka Mũgaka, Baby Top na Apostle Joyce tũkĩrĩkĩrĩria na cia mageca ma mũtũrĩre. Nĩ ngatho kũrĩ we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Thank you. We ũratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM official fan page on Facebook. Asante sana. Apostle nĩwe twacokereria. Yes. Mageca ma roho wa Kaini. Roho wa Kaini. Wĩiru. Yes. Rĩu ũkomeire nginya akina mama sisi. Ginya sisi ate tutirenda kuona Bebito mutumia mwenzako agiteithika ate waigua Ngai ni arahingũrĩire kabiacara rĩu ndĩragĩra indo China na ndũkoma toro ndũngĩrara toro ũkĩũragia ndĩraheirwo roni no ũkĩũragia ndĩraheirwo connection icio no ũkiugaga ona ndoĩ maũndũ ma biacara no nginya ehare ĩyo no nginya ehare roho wa Kaini wa ũiru na nginya mĩario ĩyo no nginya ehare ate ngiuma China we hau korwo nĩ mĩrigo ĩrĩkũ ndagũra arathire kũgũra ndori andũ kamatura maciaraga oh my
my goodness. Can you imagine? Arathire ta makakogora ndori andu icio ikogorwo no akirakirete tondu nake ngai ne ngai ri akaigua ndori ciaku ne iretereirwo ni ciathira na ithuĩ to tutimamenyaga to tukiri ona ori ukamwira ngai oh my goodness ta maka container yakwa ni he mundu ndathie kumiiga thi uguo mundu anjira andagutinda agithie China arenda yothe you see mundu cia kanjia gugucambia akanjia gukuruma hau uri kaigua atiriri ngai to ni wagithukuma ri ndukingombere nari magana meri we uma moru wa munengere bebe topure sithene naguo aenda guthie gwa kabwere athiaga guthukiria akunuhe roho wa muiru marohotwo marotoma no karoro kona roho wengi na ginya na ithuĩ atungatĩri tutirenda kuonana you see atungatĩri ona twĩna roho wa kaini roho wa mũiru atĩ wa okorwo nĩ andũ arĩa tũkĩrĩ nao kanitha-inĩ handũ ho marere kana ũigua atĩ twathoma na apostle ũcio na nĩguo arĩ karewa rĩ karewa kahonokire rĩ ta mũndũ ũngĩtwĩrĩga gũcemania akĩnjũria apostle tiga kuhunjia wahonokire you know kuringana na uria akinjui you see ukara mundu ucio ri matitwitikagia mationaga ta ngai aturutĩire wira you see na ngai athia no fatie kuhonoka uria utari mwega kana uria one mwega Jesu anaigire tigana na icio 99 thio gethe ewe mwe na ko ndari we mwe ri ngithie ngigethwo ngirehe gwo kiugo-ini ri thina ukiriha ukaroka no na atungatĩri twina roho cio makanitha-ini maitu roho wa kaini mutungatĩri ndenda kuigua ri onge ni aiga kanitha ndenda kuigua ri onge na ashirika ingi kumakira na reke ngwire njira atungatĩri atiriri ndũĩ gutire mundu tuhuragira thimu kiroko kamwira Sunday ni uroka ona kore gwito kwa mitha kuria kathorekiri Joyce tutiguragirwo ni murira murira ate no ririkana rucio ni Sunday kwina taithi kwi one no gioke na gicunje koguo andu acio riria moka utekumeta ri uguo ni ngai umarehage iyo ni favor ya ngai ni favor ya ngai yes ni favor ya ngai bebeto mundu ucio oimire gwake atari mundu umuhureire thimu kana umutindikiriirie kana muhakire kana hiyo na ni oi mauru maku maingi no agoka nyumba-ini ya ngai riu waigua ati Sunday apostle arari na andu 1,000 na gwaku marokire 12 ukaharuruka ruriondo ugacoka waigua ni ndiraka kanitha riu twire nto na we otura container-ini iguru you see waiganireire container cia iganireirwo gikombora iguru riu ucio no thina muingi you see na ithuothe ri haria twambagiriria na we niwe twetereire utuhunjirie utwire roho wa kaini ni muru na nie mwetereire itwe uragitwikira roho ucio githeti nie ndirakimũcambacĩra roho ucio you see roho wa kaini riu ningi kanitha-ini ugoka atiriri ni turehagirwa ashirika couples na here mwashirika ungiona muthuri ri niwe ukaga mutumia ndokaga hau tukenaga muno mutumia niagukigiria gicunjĩ kiume muno to gathe ni gakunyonywo gathe ndũĩ nĩgakuingĩrio mũnanda nĩgakũingĩrio mũnanda rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ mũthuri tocio handũ ha wĩke mũtumia tocio counseling we ũramwĩra tigana na mũthuri waku tigana na mũtumia waku ena roho mũru mũno mũtumia waku onendaga gũkũroga ona nĩ ndĩratorotete ona nĩ ndĩrarotire nĩ ndĩronirio na nĩ mahenire ke ngwĩre gũtirĩ mũndũ mũciare ciana mũgwanja ũtuĩke atĩ rĩrĩa ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 40 nĩguo Ngai ararotithia mũtungatĩri hunjĩtie mweri container igũrũ you see arenda gathea gaka kaingĩrio mũnyonyi arenda gathea gaka kaingĩrio rĩrĩ njoku nĩ wana ũrĩa andũ na gũkũ Western moyaga ĩtagwo ndũĩ murinja rĩu anyitĩrĩire murinja ũguo arataima mũthee waku aharũkia murinja kaka anjia oro kũgucia handũ ha mũndũ ũyũ oka ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia wake ndagoke kanitha nĩ thĩna menaguo rĩu ũthiaga nĩ mũrwaru nĩkĩ ũrũnge mageca macio ma kĩhiko kĩu rĩu yo mwĩra atigana nake
you see roho wa kaini riu ucio nokaga gatuo chairman wa kanitha yes na ni uretwiria chairman ingia kanitha ri atumia no tiothe ndio machairman makoragwo mathia kanitha na atumia ao you see ta gwitũ ikaraga harĩa mbere gĩtĩ mbere ona gĩtikaragwo nĩ mũndũ gĩtikaragwo tũtikarũgamia Njoroge nĩ makinya na mama Njoroge kĩu gĩtikaragĩrwo nĩ kĩa mama you see ũkarora ũkona atĩrĩrĩ kwanja ithuĩ atungatĩri atumia Ngai atũteithie twĩna roho wa kaini moru muno turenda kuraga ihiko ciene turage destiny ciene ati tondu ni wamenya apostoli ugathe gake ri kena tuthendi ndungire koma ukurara ugietha namba yake. Wait a minute. Oiga atumia atungatĩri. Atumia atungatĩri. Yes. Ni ma apostle wale atumia. Yes. Yes. Kana pastors yale atumia. Na mundu ahujia Genesis 1. Ati God created the heaven. Akaita apostle. Taito itiga tutwara matu-ini ona hanini ucio ndweterere Ngai agwite ndajiria guhunjia riri 1999 na ndiraondeinirwe as an apostle 2021 tondu ni ndetereire Ngai you know atwarana nani ikinya gwa ikinya na tikuga ati ndiaiguaga tadira bata no nginya opportune time ni mundu arahingura kanitha container iguru Apostle Dr. Joyce you see roho wa kaini tondu ndiramenya niki kiratugia you see ithuĩ kwanja atutungatĩri atumia as ukarora kona kinya gwitu mĩciĩ okorwo nie ndi apostle muthuri wakwa rĩngĩ ni wa macebebo ukamutirania ndakinya nyumba no ndirenda gutuika apostle you see roho wa oiru na wa kaini na kunyarara ati tondu Ngai ni andathima riu ndathie nyumba nginya no guthioma ndirithiomaga ukiraga muthuri waku ko taramenya nie ndi mutungatĩri atumia ane matiga gutuika atungatĩri kwao mĩciĩ tiga kuhunjia muthuri guo ti mucirika ucio ni murume guo niwe wagĩrĩirwo gutuaga nyeni kiroko thaa thita na hwaĩ-inĩ ona iguo gĩthiĩ kuhunjia muthenya ni arenda nyeni munengere akĩrĩ ciake yes you see no riu turahana atĩrĩrĩ baby top riu nie tondu ndikĩrĩ mutungatĩri na ndikĩrĩ na andu marakĩnjĩta mam ndina mahandras makwa muthuri wakwa ona ndangĩonwo tarĩ mundu you see ndiramuheithia gĩtĩo na atumia ni magĩrĩirwo gukorwo makinengeria athuri ao gĩtĩo njĩra na ngĩrĩ marenda gutuĩka ma apostle kana ahunjia harĩ ciana ciao harĩ ciana ciao o ũrĩa ũtiritaga acirika-rĩ noguo ũrenda gũtiritikĩ rimwe nderirwo atĩrĩrĩ nĩ my son atĩ thiĩ ũhunjie no na andũ mangĩriũka kaĩ ũmenye no ũrĩruga ngima ũmenye twainũka ũmũthĩ ndĩrenda kũrĩa ngima we hunjia ona cererwo niĩ no ndĩrĩrĩa kĩ tondũ nĩ aramenya position yakwa harĩ we rĩ ama mother niĩ ndirĩ apostle wake ndirĩ mũhunjia wake koguo na ithuĩ-rĩ tũtige kũiguĩra athuri aitũ ũiru tũtige na wathuri still mari okuo bebeto ukaroko na muthuri ne mwite muthuri ana kiheo kia Ngai muthuri ne mwega no mutumia wake ikaraga gĩtĩ gĩa thutha ona ndamenyekanaga ndamenyekanaga hairiga gukorwo na gĩconoko kinene muno bebeto gukite kanitha fulani gukite muhunjia mugeni akoiga mundu wina thina wa kihiko giake oumire haha mbere mutumia wa bishop ure akiumera athiere tiari ndi agitengera akimwira kotana igua ria muhunjio oiga mundu wina thina akimwira ni ndaigua oiga mundu wina thina wa kihiko giake aumere na nie ni ndoime tondu giakwa kina thina na riu gukiakura umugeni akiuga atiriri man of God we ni kuhoera atumia aya akiheo kinyamuka ati amuhoere na microphone hato ndoiraga hau
Agethi guthondeka ciene. Agethi guthondeka ciene. Na giake ni mageca matheri. You see, roho wa wuiru. Mutumia waku no akorwo timwite. Tondu Ngai endage no age kumwita inyueri. No manake hoto ni atiriri. Tukinengere mutumia waku position yake. Iria ate oyo ne muthuri wako. Oyo ne mutumia wakwa. You see, no ti ukage gucavo hau cai na mai ne toiretu twekirete miniskirt ona gatingei na mirira na mutumia waku ekuria thutha niwe urahangania na mwana niwe urathie kuongithia na ti oru no manake hoto ni atiriri. You are one. Yes, you are one. Tiga go atumia ni athuri ni matiga go ikia atumia onja muno. To matirenda mashaini. Tondu matirenda mashaini. Ni roho ria wa wuiru. No menyereke ngwire. Kithomo kiega baby top. Yes. Nigicainaga. Yes. Ni tondu wa mutumia gukorwe hakuhi nawe. No age gukorwe microphone ini. Ona no age mutumia ucio no ni kuri ministry ndarirwo ni evangelist wa Ngojiri. Ministry etagwo just there. Yes. Just there. She's just there. She's just there. Ndari undu areka. Mutumia ucio ari o hau. We hugura ukihunjia ukona mutumia wako. Agoka akageithania agaikara. Akageithania agaikara thi. Just there. Ana andu makamenya atiriri. Ndore singiura. Ndore independent. No leu newe kole ahujia mouhaga shirika na mutumia ari okou marouha shirika makimeraga o ndateiro ni ndenda turamuingata kanitha ni turamuingata kanitha very painful ukarora kona ni roho wa Kaini mundu enaguo. Yes, tondu ria mwahikania mutuikaga kindu kimwe. Support each other. Oguo niguo nguga. Support each other. Na wamenya gwaku kwina roho wa Kaini ria mutumia ungi ndireriria atira kihe nigetha tutirihe akihe horo wa gwake aranjira nie makaga muno kuigua atumia angi makiuga he umuthi hoeirwo ni babai ukarigwa aroria muthuri waku agakoera nduragia maru araiga nie wakwa ingeturia maru makomoni maria ingionio ingehorwo ati ndenda kumuhoera ndamwira wigorokia muthenya omwe agethie kuma mwire kwa mwita baba kana dadi ukadadi omombe moko mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagucokeria ngatho ekuhorera kahora rigwa atiriri kawaguruka riu igurukiro-ini ri omwire no menye uguo niguo kurikaraga guku ukiumagara kiroko tukahoya. Yes. Andu anga ni matiranirie mwathani muno kavathie ngahoere muthuri wene no wakwa ndirahoera kana muthuri akahoera mutumia wene no wake ndangimuhoera ni kumunyanya roho wa wuiru roho wa Kaini nigetha ndagateithike ati no ngigua ka biashara ndungirira mutumia waku kava wirire apostle kana ri ongi nigetha ucio ateithike. Very wrong. Wow. Tweherie roho wa Kaini mici. Roho wa Kaini ungirotoma. Urotoma. Tugukinye hau Apostle Joyce. Yes. Na wewe ugugicemetwo ni tumacani tu. Wega ugitutwe kure. Yes. Nigetha Ngai agakurathimaga. Very true. Very good. Tuhe namba ciaku Apostle Joyce. Namba ciakwa cia thimu ni 0711 615 700. Na mundu athie Facebook ni akuona Pastor Joyce Bridge 0711 615 700. Yes. Waigira FB ni Pastor Joyce Bridge. Pastor Joyce Bridge ya darasha Bridge. Na pastor ni PST. Pastor PST. Yes. Joyce Bridge. Kawaikitio ni muthungu mami. Toko toretekio. No na kura YouTube. YouTube ni Apostle Dr. Joyce Wanjiru. Dr. Joyce Wanjiru. Thank you so much Apostle. God bless you so much. Na niwageithio ni muthuri ugufuataga muno wetagwo Maina wari Muru. Father wa mugunda ni aguthikagiriria muno. Man Saimo ajanagiriria nawe ukiingira. Ndeciria gutire muthenya ungiathikagiriria etagwo Mageca. Koguo na ri othe matuthikiriria na ri othe mendete tabarira ya Mageca. God bless you so much. Ni ngatho. Tukuhigana kuga atiriri hakuna silaha. Yes. Hata hiyo wivu. Hata gani ati itakuguza ukiwa pale. Hata uchawi haiwezi. Haiwezi. Toko niro ni daktari Dr. Sarah K. Yes.